guko thiini wa gitima-ini no. Thikũ nini tu thutha wa arĩmi a macani gũikia makaya mao megiĩ mathogora ma igoto na gũkorwo magĩtua itua rĩa kuoya mwerekera wa kwenderia broka macani ma mĩkohoro, rĩu mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Peter Kanyago, na kũrĩa augĩte arĩa megũkorwo magĩkuruhania na ciĩko ici matigũkorwo makĩerica kumana na marũrũ ma watho. Tũkũria thirikari imenyerere ũhoro wa kũheana license kũrĩ andũ matarĩ na macani, tondũ acio maheo license nĩo rĩu maroka gwetherera macani kũrĩ arĩmi a KTDA. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũnora makĩria ma madirekta 370 a matinga ma macani maũndũ megiĩ ũtongoria mũkaru, Kanyago ningĩ nĩ augĩte thoko ya macani no ithiĩte na mbere na kwandandũka na mũno makĩria mabũrũri-inĩ ma rũraya. KTDA nĩ yambĩrĩirie gũthĩa macani mangĩ metagwo orthodox, na macani macio manyuagwo mũno bũrũri wa Russia na kũrĩa gwetagwo CIS countries ta bũrũri wetagwo Kazakhstan na Iran, na rĩu nĩ tuonete market kũu na nĩ twambĩrĩirie kũmenderia macani macio. Oho nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩhe arĩmi ũteithio wa bataraitha ta arĩmi arĩa angĩ, akiuga gwĩka guo nĩ gũkũhũthĩria arĩmi ngarama nene ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo. Na ithuĩ tũrĩa kũria macani tũheagwo subsidy ya konita ya fertilizer. Nĩ twahetwo mwaka wa 2014 no tũthiĩ twacoka kũheo hĩndĩ ĩngĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na arĩmi a macani makinyĩria 560 guothe bũrũri-inĩ, na harĩa bũrũri wa Kenya nĩ wa gatatũ harĩ mabũrũri marĩa makũragia macani marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, thutha wa bũrũri wa China o ũndũ ũmwe na India.